Ceceni-inĩ ino ya borithi ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ekwĩrwo kenda marahingĩrĩtwo thero-inĩ ĩmwe metereirio kũhingũrĩrwo thitango cia ũici wa kũhũthĩra hinya. Alan Njogu, Charles Nyaga, Eric Gige, Livingstone Mwangi, Arthur Kavemba, Banton Kaguko, Francis Mwangi na John Bogua na thaa 4 cia ũtukũ mareta mũthigari ũrĩa ũrarĩ wĩra wa ũrangĩri wa ũtukũ makĩmũhoya rũtha rwa gũtwara ũmwe wao kĩoro makĩyugithia ndaraiguaga wega mwĩrĩ. Immediately after opening, they overpowered him and took away keys from him and opened the door, and the 9 of them escaped. Rĩrĩa arahotire gwĩteithũra kuma moko-inĩ ma ekwĩrwo acio, abitha ũyũ arahuhire kĩng'ora na mbu yake ĩretikwo nĩ maabitha angĩ na maraguthũrana na ekwĩrwo aya arĩa marambĩtie gwĩthara na ũmwe wao arombwo moko. After raising the alarm, the other partner came in because he was not far. And of course, in our police facilities, we have the duty officer at night who is there 24/7, and many other officers. We have station guard. We have officers who protects the station 24/7 also. So they came in, they gave chase. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrathingatwo mũndũ ũngĩkorwo na riboti ĩgiĩ ekwĩrwo aya anana ateithie borithi nĩguo manyitwo rĩngĩ, amu aya nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Because we work together. Security involves all of us, so should they get information that there is one person who escaped, or all of them, will be more than glad to get information so that we can rearrest them. Kwĩtũkĩra komanda wa borithi maugĩte megũtigĩrĩra nĩ manyita ekwĩrwo acio na mambĩke ũthuthuria wa ũrĩa marorire kuma thero cia borithi. Investigations are I may say at advanced stage to find out the real circumstances which led to this very unfortunate incident. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.